Nitwacokeria tugucokeria ngatho ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ riu ndenda tukorwo tugitaukirwo na keto utaukirwo na iguru riakio ni githomo gitiganite na maundu matiganite maria makoretwo makiarĩrĩrio iguru rigie mũrimũ ũyũ wa COVID-19 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ matiganite thĩinĩ wa thĩ. No mbere ya tukinyite harĩ githomo kiu reke twanjĩrĩrie na kumenya ni andũ aigana mena mũrimũ ũyũ wa COVID-19 gukinya mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩruo WHO. Andũ arĩa mena mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ni makirĩte andũ milioni 1.2 arĩa mena mũrimũ ũyũ ni andũ milioni 1 na 363 na 678 harĩ andũ aya andũ 76,400 nĩo makuĩte thĩinĩ wa mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ona kũhana oro ũguo kwĩna mwĩhoko na mwĩhoko ũyũ umanĩte na mũigana wa andũ arĩa matoranĩtie na homa ĩno arĩa nĩ 293,843. Ũguo nĩ kuga andũ arĩa marĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mbere no mahote gũkorwo magĩtorania na homa ĩno kana mũrimũ ũyũ wa COVID-19 tũngĩrũmĩrĩra mawatho marĩa makoretwo makĩheanwo nĩ thirikari itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũrore mabũrũri marĩa matoretio thĩinĩ wa thĩ tũcoka tũke thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Bũrũri wa Amerika aya mena andũ 368 na 178 arĩa mena mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Andũ arĩa makuĩte mathiĩte mongererekete na thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika andũ arĩa makuĩte nĩ mongererekete na ihinda ikuhĩ mũno. Andũ 10,966 nĩo makuĩte. Tuthii kuria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Europe, bũrũri wa Spain. Ririkana Spain nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa magũmĩirwo mũno nĩ homa ĩno ya kana mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Andũ 140 nĩo mena mũrimũ ũyũ na arĩa makuĩte nĩ andũ 13,798 na hiyo ũngĩhanania namba ici cia arĩa makuĩte na mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika kwa mũhiano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũkuona kũrĩ mabũrũri mangĩ mahotereirio kana magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 gũtũkĩra ithuĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Bũrũri wa Italy nĩguo bũrũri ũrĩa wĩna andũ aingĩ mũno makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ nja ya bũrũri wa China. Andũ 16,523 nĩ makuĩte gũkinya rĩu thĩinĩ wa bũrũri wa Italy na arĩa mena homa ĩno nĩ andũ 132. Ona kũhana oro ũguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Italy kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ nĩ manjĩtie gũikũrũka. Ũguo Italy nĩ iranjie kwĩyũkĩrĩria kumana na mũrimũ ũyũ o kahora o ikinya gwa ikinya. Na ũndũ ũyũ ũrahanĩka kumana na ũhoro atĩ thirikari ya bũrũri ũyũ wa Italy nĩ ĩrĩgĩte kũhagĩka watho atĩ gũtirĩ kuma nja mũthenya kana ũtukũ na andũ makiuma nja kana rĩrĩa maheo rũtha rwa kuma nja marauma nja magĩthiĩ kũgĩra irio kana ndawa. Bũrũri wa Germany ũyũ naguo andũ 1,882 nao nĩ moragĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na arĩa mena mũrimũ ũcio nĩ andũ 104 na andũ 199. Bũrũri wa France onaguo nĩ ũkoretwo ũikarĩirwo mũno no kwa ihinda rĩa ciumia 2 hĩtũku andũ arĩa makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 onao nĩ manjĩtie gũikũrũka. Ũguo macio nĩ mabũrũri merĩ, bũrũri wa France na bũrũri wa Spain marĩa ciumia cigana na hĩtũku marahotereirio na gĩkĩro kĩnene nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 no nĩ manjĩtie kwĩyũkĩrĩria. Ona kũhana oro ũguo gũkinya rĩu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa France andũ 8,911 nĩ makuĩte na mena andũ hakuhĩ 100,000 arĩa mena mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Bũrũri wa China gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 kũrĩa mwena wa Wuhan. Tukiuga mabũrũri maya mangĩ ta mũhiano France na Spain nĩ manjĩtie kwĩyũkĩrĩria rĩ gũkũ China nĩ manjĩrie kũhingũra nginya iganda ciao, andũ nĩ manjĩrie gũcokereria mawĩra, ciana nĩ cianjĩtie gũcoka thukuru thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa China. Ririkana nĩguo warĩ bũrũri wa mbere kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na tondũ nĩo makĩrĩa mbere nikio ona thĩinĩ wa thĩ nĩo maroneka ta marĩa mbere gũkorwo makĩhana ta mareyũkĩrĩria kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ona kũhana oro ũguo andũ 3,361 nĩ makuĩte na andũ makĩria 21,000 nao marĩ na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa China. Tũke rĩu gũkũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika.
Thini wa bũrũri wa Kenya gũkinya ũmũthĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ atũtarĩirie andũ arĩa makuĩte nĩ atandatũ gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa mena mũrimũ ũyũ nĩ 172. Hihi ona mbere ya tũthiĩte harĩ mabũrũri maya mangĩ ũngĩrongoreria mabũrũri maya thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika na macio tuma namo hau kabere nĩ ũkuona gĩtarũ kĩa Afrika gĩtitoretio mũno nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Bũrũri wa Uganda gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkuĩte, na bũrũri wa Rwanda, bũrũri tũrigainie wa Tanzania, ona gũtuĩka Uganda mena andũ 52, Rwanda mena 105 na bũrũri wa Tanzania mena andũ 24. Ũguo thĩinĩ wa gĩcigĩrĩra kĩa Afrika irathĩro ithuĩ tũrĩ ta bũrũri wa Kenya nĩ tũroneka ta tũtoretio mũno nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19, ona gũtuĩka maothe nĩ maragĩthiĩ na mbere na kũhagĩkwo ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra na beno ndĩnathiĩ igũrũ. Mbere ya tũkĩte harĩ mabũrũri maya methĩ, bũrũri wa Burundi mena andũ atatũ tu arĩa mena mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Aya nĩ mathiĩte o wega. Bũrũri wa South Africa kana Afrika ya mũhuro, ũyũ nĩguo warĩ bũrũri wa mbere thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. President wa bũrũri ũyũ kuga atĩ bũrũri ũcio nĩ ũhingĩtwo kana kũhagĩkwo kwa watho wa kũgiria andũ kuma nja. President wa bũrũri ũcio akĩhagĩka watho ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra homa ĩno ya mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ndũnatamba mũno makĩria, ona kũhonora ũguo andũ 13 gũkinya rĩu nĩ makuĩte na marĩ na arwaru makĩria 1,700. Bũrũri wa Algeria nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ na andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Mena ikuũ 173 andũ arĩa marwarĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ makĩria 1,000 na andũ 400. Bũrũri wa Nigeria na gũtuĩka mena andũ 5 makuĩte rĩ na arĩa marwarĩte nĩ andũ 238 rĩ, no tuge hihi bũrũri wa Nigeria ndũtoretio mũno nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 tondũ ũkĩrora mũigana wa andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Nigeria makoragwo na andũ 260,000,000 harĩ andũ acio othe andũ 5 tu nĩo makuĩte kana nĩo moragĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Tũtirauga andũ aya 5 ti abata, ona aya 5 matiagĩrĩire gũkua, no ũkĩhanania aya 5 na andũ 260,000,000 ũguo nĩ kuonania bũrũri wa Nigeria nĩ ũhotete gũtorania na homa ĩno ya COVID-19. Rĩu ndĩrenda tũingĩre harĩ gĩthomo igũrũ rĩa maũndũ matiganĩte igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ũndũ wa mbere nĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana atĩ rĩrĩa mũndũ arwara mũrimũ ũyũ wa COVID-19 no nginya akue. Aca, ũhoro ũcio ti wa ma. Andũ nĩ mahotete gũtorania na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Andũ aya gũkũ bũrũri-inĩ andũ aya nĩ mongererekete na rĩu makinyĩte andũ 7 arĩa matoretie homa ĩno ya COVID-19. Gũkũ nĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mongererekete magakinya andũ 7 na thĩinĩ wa thĩ andũ hakuhĩ 300,000 arĩa matoranĩtie na homa ĩno gũkinya rĩu nĩ andũ 293 na 843 arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ wa COVID-19 no makĩhota kũmĩtoria. Ũguo nĩ kuga ndĩamahotereirie na ndĩamoragire. Ũguo nĩ kuga wanyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ti kuga wa kũnyita nĩ ũgũkua. Aca, nĩ ũkũhota kũũtoria wĩyũkĩrĩrie na ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku. Haya, ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrenda tũkorwo tũgĩthoma igũrũ rĩaguo tũrĩ hamwe nĩ atĩ kũrĩ na arwaru matarĩ na ndariri cia mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ akĩaria na arigitani ndikano iguĩte kiugo marahũthĩra kana arwaru mareta asymptomatic. Ũyũ nĩ mũrwaru ũtaronania dalili oro yothe igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 no na atekuonania dalili nĩ mũrwaru. Na andũ aya maratambia mũrimũ ũyũ wa COVID-19 matekũmenya tondũ gũtirĩ dalili oro ciothe monanĩtie, gũtirĩ dalili ona ĩmwe maronania. Ririkana mũndũ anyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 mũndũ aranina gatagatĩ ga thikũ 5 na thikũ 14 nĩgetha anjie kuonania dalili. Ũguo nĩ kuga kuma mũthenya wa mbere rĩrĩa wanyitwo nĩ mũrimũ ũyũ nginya mũthenya wa 13 ũrĩ mũrwaru ũcio koretwo agĩtwo na gĩthũngũ asymptomatic wĩna mũrimũ ũyũ wa COVID-19 no we mwene ndũĩ igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ. Ũguo nĩ kuga nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtambia andũ arĩa me hakuhĩ nawe ũtekũmenya tondũ ũkamenyeka dalili ici cionania kuma mũthenya wa 5 nginya mũthenya wa 14. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ũroraga tu andũ arĩa akũrũ, ũguo andũ anini kana andũ ethĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya mabũrũri-inĩ mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ matikoretwo makĩoya ndeto ĩno no ritũ.
na ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora hamwe nĩ andũ igana ethĩ kana nini makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ. Kũrĩ kana ka mĩaka 6 karakuire gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, karakomete kũrĩa thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Ona gũtuĩka nĩ kararĩ na mũrimũ ũngĩ, hihi nĩkĩo karahoterio na gĩkĩro kĩnene nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19. No nĩ ũrona ciana nĩ irakua, na to gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kana ga ciumia 6 rĩu tiga gaka ga gũkũ bũrũri-inĩ ka mĩaka 6, gaka nĩ ga ciumia 6 karakuire thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, na karakuire kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ũcio nĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. Tũrongorerie thĩinĩ wa bũrũri wa France. Gũkũ mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 13 nĩ arakuire kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Bũrũri-inĩ wa Belgium mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 12, na bũrũri-inĩ wa Ngeretha mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 13. Ririkana gũkũ Ngeretha Prime Minister wao Boris Johnson nĩ arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ũhoro ũyũ wothe ũrakuonia atĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ndũratoria tu andũ arĩa akũrũ, ona gũtuĩka nĩ ũrahotereria andũ arĩa akũrũ na gĩkĩro kĩnene ũkĩhanania na andũ arĩa nini. Ti kuga aya nini matikũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, na ti kuga matingĩũragwo nĩguo. Na nĩkĩo Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe aratarĩirie na arathaitha andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ maririkane oneo rũciũ rwa bũrũri wa Kenya, ũguo memenyerere kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩrongoreria igũrũ rĩaguo nĩ atĩ nĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana mũrimũ ũyũ kana homa ĩno ndĩkoragwo ĩkĩnyita mabũrũri marĩa makoragwo marĩ mahiũ. Ũhoro ũyũ kana no ũrugarĩ, ũhoro ũyũ warĩ kuo mũno makĩria mweri-inĩ wa mbere, wa kerĩ na hihi mweri wa gatatũ. Hĩndĩ ĩyo ndwakinyĩte kana ndwaingĩrĩte na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Nginya athuthuria na ataramu nĩ moranagia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mũrimũ ũyũ wa COVID-19 wa gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika? Mwe makiuga ĩhĩ gĩtarũ kĩa Afrika nĩ gũkoragwo na ũrugarĩ. Ũhoro ũcio ti wa ma. Mũrimũ ũyũ nĩ ũingĩrĩte thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika mabũrũri-inĩ maingĩ. Tũhũthĩre bũrũri wa Kenya ũrĩ mũhiano. Raini ĩrĩa yoĩkaine ta Equator, ĩno nĩ raini ĩrĩa yahũranĩtie thĩ yothe maita merĩ, ĩhĩtũkĩire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na harĩa hothe raini ĩno ĩhĩtũkĩire, ũguo nĩ kuga bũrũri ũcio kuma mweri wa Januari nginya mweri wa Dithemba, bũrũri ũcio nĩ ũkoragwo na riũa. Mabũrũri marĩa mothe Equator ĩhĩtũkĩire, maya nĩmo makoragwo marĩ mabũrũri marĩa mahiũ mũno kana mena ũrugarĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, tondũ hau nĩho riũa rĩkoragwo rĩkĩhĩtũkĩra. Na tũrĩ na arwaru 172. Ũguo mũndũ agĩkiuga mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ndũngĩkinya kana ndũngĩingĩra thĩinĩ wa mabũrũri marĩa makoragwo na ũrugarĩ, ũhoro ũcio ti wa ma. Nĩ tũgũmĩirwo nĩ bũrũri ũyũ na tũrĩ mamwe ma mabũrũri marĩa marĩ ũrugarĩ mũno makĩria thĩinĩ wa thĩ. Tũthiĩ na mbere na kũrongoreria maũndũ matiganĩte mahutanĩtie na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩrongoreria atumia kana airĩtu ũrĩa mangĩkorwo marĩ aritũ. Nĩ gũkoretwo na ciũria nyingĩ, kana mũtumia kana mũirĩtu mũritũ no agwatie mwana wake ũtarĩ mũciare, na ũthuthuria wonanĩtie atĩ gũkinya rĩu mũtumia mũritũ ndangĩgwatia mwana ũcio ũtarĩ mũciare. Na ũthuthuria ũyũ wĩkĩtwo kana ũrekirwo kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa China, marekire ũthuthuria kũrĩ atumia 20 arĩa mararĩ aritũ. Thutha ũcio nĩ maracokire maraheo ciana, twana tũu tũrathimwo. Makĩria ũguo mararora kana harĩa mwana akoragwo anyitanĩte na nyina kana hena virus cia mũthemba oro wothe cia COVID-19, na twana tũu tuothe tũtirarĩ na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ũguo nĩ kuga mũtumia mũritũ ndagetigĩre kũgwatia mwana wake ũtarĩ mũciare. Ũthuthuria gũkinya rĩu wonanĩtie ũndũ ũcio ndũngĩhanĩka, ona gũtuĩka ũthuthuria ũno ũrathiĩ na mbere. No atumia aya aritũ nĩ morĩtio megitĩre gũkĩra mũndũ ũngĩ oro wothe hihi ũtarĩ mũritũ. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo mũtumia mũritũ ũhoti wa mwĩrĩ wake wa kũhũrana na mĩrimũ nĩ ũikũrũkaga rĩrĩa arĩ mũritũ, kana immunity yake nĩ ikũrũkaga. Ũguo kĩhinda-inĩ kĩu nĩ akoragwo arĩ na ũhũthũ gũkorwo akĩnyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Koguo ona gũtuĩka mũtumia ũyũ ndangĩgwatia mwana wake mũrimũ ũyũ wa COVID-19, ona we mwene angĩkorwo naguo rĩ, nĩ agĩrĩire kwĩmenyerera mũno makĩria, nĩ gũkorwo aragitĩra andũ erĩ, we mwene na mwana ũrĩa ũtarĩ mũciare. Wa kerĩ, immunity yake kana ũhoti wa mwĩrĩ wake wa kũhũrana na mĩrimũ onaguo nĩ ũikũrũkaga kĩhinda-inĩ kĩu. Haya, rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩrongoreria kana tũkĩrora virus ici cia mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ciĩnyitagĩrĩra kũndũ gũtiganĩte mathaa-inĩ maigana, nĩgetha tũtaũkĩrwo wega
niki kiratuma twirwo twithambe moko na niki kiratuma twirwo twikire mask tukiuma nja tugithi muingi-ini. Tobe turore riera-ini. Virus ya murimu uyu wa COVID-19 cikaraga riera-ini kwa ihinda ria mathaa matatu. Uguo ni kuga mundu ungikorwo na murimu uyu wa COVID-19 angiathimura uhitukira hau kwa ihinda ria mathaa gatagati ga ithaa rimwe na mathaa matatu, to nginya unyitwo ni murimu uyu wa COVID-19, no hena uhotekeku ta ucio wa kunyitwo ni murimu uyu wa COVID-19. Na nikio President Uhuru Muigai Kenyatta araugire atiriri muthenya wa ira, ukiuma muingi-ini haria hothe uri muingi-ini tigirira wina mask, ugithie nduka-ini cia wonjoria, ugithie thoko kana handu oro hothe urabatara guthie angikorwo hena andu ikira mask. Maundu ni meri, wicirie we mwene wina murimu uyu wa COVID-19 uguo ugitire andu aria me hakuhi nawe, kana wicirie andu acio angi othe mena murimu wa COVID-19 uguo umagitire. Haya, nitwatararia thiini wa riera ma virus cikaraga kwa ihinda ria mathaa matatu thiini wa cuma muthemba wa copper ininaga mathaa mana. Copper eno ri hihi tuko tukihutania nayo mahinda-ini mariku? Copper eno ni muthemba wa cuma ihuthikaga guthondeka icuhe kana nginya mindira iria airitu na atumia mekiraga, na icuhe riri kana ciikiragwo ni andu othe arume na atumia. Uguo githamba moko, ruta gicuhe giaku ugithamba moko na ona kio githambie wega. Riria waruta mindira ona cio citiririe gathabuni kana sanitizer nigetha ona cio ikorwo igithera. Cardboard virus cino inine mathaa 24. Uguo riria wi gwaku nyumba tigirira ni wathambia indo ciothe, metha, indo ta cardboard na indo ingi itiganite. Haya, riu riria turongorerie indo iria kaingi tukorwo tukihutania nacio thiini wa nyumba kana mawira-ini ma ofici-ini matiganite. Plastic, ciana ni ihuthagira ikombe na thani cia plastic. Virus ino no ikare kwa ihinda ria mathaa 72 thiini wa plastic. Uguo riria wi mucii thambia indo ciothe na thabuni na maĩ maraitika, no tigirire ni wakamura wega. Thiini wa nguo, virus cino inine ihinda ria mathaa 24. Uguo riria wauma wira riu tanie wakinya mucii wakora mucii waku ciana mutumia kana angiko kiri mutumia no wakora muthuri na ciana mari nyumba, waingira ndukamahemberie, ndukamageithie na ndukareke nguo icio wina cio itukane na nguo iria ingi iri ta njira ya kugiriria murimu uyu wa COVID-19. Thii uingirite nyumba cirutire handu ucirinde maĩ-ini mena thabuni, ucoke withambe moko, wikire nguo ingi, riu ucoke uhutanie nayo. No wona haha na nguo-ini virus ino no ikare kwa ihinda ria mathaa 24. Thiini wa maratathi maria tuhuthagira ofici-ini itiganite mathaa 24. Uguo nginya maratathi ruhonge rwa ugima wa mwiri WHO ona ru ni rugite tutige gukorwo tukihuthira maratathi na ikiro kinene angikorwo undu ucio no uhotekeke. Uguo kumana na uhoro ucio tugwika atia? Twithambe moko kaingi na haria hothe turi tugathambagia indo ta metha, remote, shafi na nginya nyitiro cia murango iri ta njira ya gutigirira ni twatigirira murimu uyu wa COVID-19 nduna tamba ha makeria. Hau neho tukinya muthia taukirwo rina mwihoko ni twataukirwo twi hamwe iguru rigie maundu matiganite maria makoretwo makiariririo iguru riamo iguru rigie homa ino ya COVID-19. Haya, hau neho tukinya muthia taukirwo muthenya wa mothe nderwo hinya hau nigetha tugicoke thiini wa taukirwo na nituguthi nambe na gutararia riboti itiganite iguru rigie taukirwo.